twaragiria ngoro cia andu murunguru wa njamba umathaga na ime ni njitao Kirigi wa Ng'ang'a ndi muirimu wa mbari ya Gitutu ndi muihwa na cera mbari ya Kiiru ndi Githumba githabu kia Mbui Mwari wa Wainaina nyumba nini ya Njeri Mwari wa Kirigi maitu kungu maitu na hunyo wake ngurite thi na Mwangi ngaciarwo ni Maina Mwangi mame wathani-ini Murigaro wa Mandoti Kamunyaito Kawaithongo muthuri mwaramirie giciri ni Mwangi na Irungu na oho agacugio Gikuyu ndikiri mwenjeri na muthetheri wa ndereti ino ya maithe maitu iria niyo ya endwo ni iri na iriri witu ni kuria Gatundu ya Kianda kundu gwitagwo Cura Kiganjo Kabete wa Karuri Kabete no ndeigwo gitindikwo nduri kirima-ini Kabete kurathi gwitwikite Kabete ri andu matikerwo ati ku ni kirima-ini no iko kiuga atiri nyumba ya Gikuyu ni imwe Gikuyu ni kimwe ni haria twakite Muhurunjuku na ndirabatara kuona kirima ati nyone kirima guo physically niguo ngoro ndi kirima-ini ndirabatara gukorwo na ira nona ndi na ira riria nyuma kuria Kirinyaga Magicswell ndi na Kirinyaga haria ndi na ira na ruthiomi rungi kuona ira ni kuona aria manjiarite manjiaraga niguo ngamaciara ciana icio nguciara ciuke cihake ki cihake nie ini niguo ndiragira ira niguo ciana ikona gia kwihaka kwihaka ni nie tondu kurera ciana tikumathinjira mekwihaka ki mitugo iria ngukorwo ndimonetie ya unduire wao ni thayu ni wamba wanjiriria wamba kiondo giki na uhoro munene muno wa jamu iria unduire-ini witu nene mo ndari oguo ngithie mitandao-ini guku ri die algorithms yakwa kiria kiratuma indware kundu ndakora kanda irauga atiriri ati tuthuri tutu twa mburi tuthuri tutu twa mburi na muratina ni yake magwetire muno ngamihiriga iganona ki auga mere 12 agakenda ngenana angomwe akauga ati tuthuri tutu no guthukia turathukia andu we wathie waigua uria kwenda ri thi unywe joy ciaku na ku no ri mburi ciaku na ku ndoka gutinda gukugitwira aracoka nyingi aratonya muno andu aya mathiana magunya mbaki ati ndi ciothe ndo gukindira manioro ya TikTok na Facebook ndiraria cia mundu utari riu ri ta njira ya tetereke twanjiriria haha o tugikaraga na uthingu witu tugwikate tondu twina irira version nyingi muno ungiuma haha uthie kundu gugwitwo kwa Baruhia Baruhia ni moe maruithanagia rui ihe ciao igathie ciikiritwo ciothe itari nguo ikahakwo ndoro gatoro maigagira mutwe ni mari kindu gitagwo kuminya ni tamararaja ma Gikuyu mao ni moru ithe tuga mararaja ni kugagwo maundu maona maundu maria mekagwo ni manene muno no thutha wa uhoro wothe ihe ciao no irerua uria kwagirire na iruaga peude gutari ati ndawa ici twikiraga guku ndago guo niki ni kukumanisha ati acio mutaratara wao no wekaine kuma kiambiriria kuma Mubaruhia we ruguru nginya itherero Mubaruhia we Seattle Mubaruhia we Australia othe macoka mucie gwikate ithuĩ rĩu Gĩkũyũ ri na ũndũire witũ ri kwe angi marauga atia ngacia na iruithĩrio ku kwe angi marauga uihwa anga wikagwo atia kwe angi marauga ati ithuĩ tutiri na kaundu na through that way tukakorwo turaritio muno nginya ni ari angi ati kirera gitu ni guka gigatahio na gigathio nakio tugakorwo turaritio muno nginya ni ari angi tugakorwo tukiri na ago kuria wacoka na kuria ruguru na etumetaga kaingi tumetaga nduriri
no andu acio wathie wacoka warora mitaratara yao na uria mathia na maundu mao ogo matirarua period mati uguo ni kuga atia ogo ni mararua roi he muruithania ya guku ri ni tutware thibitari kuria kungianga ni twiki atia ta njira atiri tugwika atia irira ni cingihire andu ni maingihire kwi mweno marauga turuithie atumia itu kwi angi mweno marauga tutikuruithia kwi angi mweno marauga nao nitwikie atumia ingi kwi angi mweno uria nao marauga atumia matikaiguo makiaria handu uwe we mugikuyu uria atiite mundu gwitwo mutumia ya kwi angi atumia ndathire handu o angi nderoragira ndakora atumia matenikithagio thi te mutumia ucio ndaigirwo ni kwika no gikuyu giki gitu kina maundu maingi mataramenyeka take twaje na ni ndakinya handu ru ni ndramaka tondu kwina gikuyu kwina version nyingi muno waigua kuhata miruru mwena uyu wakorekire o nginya ni arume wathi nyingi mwena uyu ungi miruru irari o nginya ni twana ati ni turahata miruru mutigagioka guko kuo ndu magoka na atumia magoka na ciana ciao na ni miruru irahatwo waigua nyingi kwi mburi ya gutheria mucii itaneirwo bururi mugima andu magoka kuria hure sila basi kuma kwa yangi kuyu kimwe tugwika atia wanjiro na yuthayo muthuri tinje ngai hobe na kieva kinene muno hobe na kieva ko muthenya ndiragwetete oboro wa mibiriga njenga indo iria tunacio very common ni mibiriga itungiambiriria gucokaniriria mubiriga tondu wana akoo ni ta ithiegeni ri tutakinyite nyumba ya gwa gicangiri tu ithiegeni koguo tungimenya ithiegeni tuthiaga uri ndona tukithi nyumba ndu tukuruta kiriro aba mibiriga-ini ino mundu akiinukia kenyo agakithia kimenya migambo tondu kiria ikongura ni nyumba nanga migambo ugurani na tiri na migambo igi guku tiri-ini na migambo ya ndukana rianire no ria ndukana tutikaga but maundu maya mangi ma muci na kirira kia muci no kiume mibiriga-ini koguo ko no tubote ku reinforce mibiriga na ko no tubote kwamba kuraga ndu ndika no tubote ku kwarira ringi twarire ria ako ni ndundu cia atumia kana ikundi cia atumia ako ni tumweretho kana ndui cithire mambiririe na vetting njega ako ni ta ya thuri maybe cithire mwambiririe ringi ako kuna ya nake iritu aiko ko ya ciana twambiririe maundu na mekwambiriria mundu ambiririe obaria mubiriga-ini mubiriga no ututeithia atiriri ria twaragiriria binya wa mubiriga kana gitumi mubiriga ni ukumenya tugura gwatia na niketha batikagie kaundu ka aya ni mokiraga ya matiukiraga na ngai no mwega Saturday no irathire tuma guku Friday muru wa maitu ria munini akinjuria kana ndi na time kwena undu arenda kunyonia ona ndi amenya ni ndu ingi mwira ndarikia ni ngukwariria ndi emergency wega kumevera ndagakwingira mubuko no ndagikeigiria akuonia kiratu kia goro so ndambire gwiciria uyu ni budget so ngi tuambata gitinda akindirikania gikimwira sawa reke twarie tha 8 anyonirie ka video kagicanjama kia uthoni gikio na gitiari na thuri ni njo ya thuri metereire njuge ni mokiragio asa abona bati bandu mokiragio aba bari atumia mamweno yo na mamweno yo migite karurigio na yekirito YouTube tondu kiari kiundu gia giconoko maekira karurigi ate amaretire indo riu manyanyane na aya mangi no karora nikio ndiruga mibiriga ni gututeithia tondu ariri gikuyu ni tu ciana ciendagio ni mao gikuyu ni tu mutaratara wogurani na mundu uria toy no suwe kuna masusu mingi muno na tuguka turandurugire twaririo turatu mucie kamutini gatigitwo uguo andu acio ni mekubota guturunga tondu ngionire ta gicanja makiu ndironagio ni muru wa maitu urakora uyu mwena wa muiritu aya riu moka kuthon aya athoni mena marigu na mbigiga nyingi iria magiukire kwithithanira mingire no makora rika ria mawanjiru ni mamara manyururia aba ati niketha mabeo mbeca bari ndiraconoka tondu na ndonio ni mwana kena ndonio ni jenzi riu ndiramba guconoka riu to ndinamenya aranyonagia riu akinyonio ria rika ritu tutera mitugo kana aranyonagia niketha ngianiriria andu
mone nä tå rabitia ta atumia boka kwende ugurani wa ciana kana kwendia iritu ugakora muiritu uyu eigitwo abati ni we na mururi ngwiciria andu mathuraga maybe makwaya andu aria mekwaya mekubota gukuya gicae but ni ara nitaku arambicana na ageni aya mokire na nginya rika nitugaga taru gikuyu bururi-ini wothe ni tugaga ibe itiendagia kana ititumagwo thoni naguo mwena uyu ungiri Wanjiru ndina wigiririki waguka kukararania na thoni maria maroka kugura my sister kai cucu mwene mucio tondu ona tugaga rurirani rwa cucu nikiona bago mburi ya muico tugiuka kugurana tego ni undu woria atengukire rurira ruru kai cucu eku guku gwatuma ati ni Wanjiru ni nguka gukuya rwimbo na te rwimbo nginya rwa thayo ni ta kunyururia aya moka angagakunuri angagakuneki kabinguri ka ruirigo riu ona uria twaguithagia kangiti uguo ati no ubingurirwo tukuru marekira karurigi no gutucokia na thutha atwire Wanjiru ndingirugama kwaririria twarangi uguo na muru wa maitu aranjirire atiri na to uguo guku ndwetito riu ni majenzi ni mathiaga mauthoni ugakora mundu uri na tuindo itura riu itha ni warika ria Wanjiru kana warika ria Kirigi niwe egukorwo ati akiario thoni-ini ucio nake guka na cucu maborerete abo no ku mareburangi niki kairire twariririo boro wa kwagararari ndio andu mecigia kwagararana kana kiagararu no kiria kia Wanjiru ni ndabika mbere ya my sister ine ku kwagarara watho na miaka na kunginya kirira kia mbui mbui tondu mbui tigisi ciragio ni ciana kumbui ukuru miaka wagarara miaka mundu cucu naguka mikarite na aba riu ni nibau ni ndirendia muiritu tondu ni ndageire tuindo no kubota kurunga atumia bau ni ndronire ona baria ngondi mwikirie Kirigi we muiritu uragurwo ikarathi na yua matha mwaranirie mumenye kwanyu ri no mukuru na tiritu ya muciaraniro namo nya coguo gutibindi ungiendio ni mwaru wanyukwa gutibindi mwaranyukwa angiuka gukuya nyimbo cia kunyururia athoni meiguage manguri ona kire ndironire ni atiri andu ni mariganagiro irumire twaragia cia barabara cia kuungania na ngeko ciaka tondu lu ndirageririe kuiguira tha ni ndikuroneka ni mucio na tuindo depending no ria arakigemetie no ndiriiguira mubiki ucio thabiu tondu atumia riria maragucanirio ni atumia ma mwena uyu wothoni yani gicanja makiuru aya marare kuite marigo maranjirie kunoga na no irigo riu riagirirwo gwikara bau nginya ringire guku thoni-ini uyu maranjirie kunoga maranjia gucoka na thutha magicokagia na marakara na tukire kwamba kibiko tanjira atiriri kibiko giki kia muiritu uyu kiambona manguriko makari gikwambiriria atia na gikurikiria atia kiage kuonginya giteikarirwo thi niki ni undu mwaru wa nyina kana mukwaya master wa kanitha wao kana itura riao niwe woka gukuya nyimbo cia njino na mbeciria arabirwo na timbesa maingi gura ikisikigure mwana kana ikigure ngoi kana kindu onike thabingure arakunja kunjiro tu 50 na tugana arabeo marakiguithia karurigi ndirigwa guconoka na ndirigwa nginya kuiguira muiritu ciotha riu mubiriga ri tondu mucio ucio ndigwiciria no ni nyiki ndirakionire ndirarakara ri mubiriga witura riu kana ona kuria kungi tondu to kundu acio ni video iramoire kuria kurekwo maundu otacio ina tutirona video ni micie igana irekwo guo mubiriga no ubote kurunga tukuugaga akoro ni itura riri ria Wangui riria gukwaririo atumia makinyanyana no atuika muthoni ni rika riri nirio rikaga uguo akoni muiritu tondu twakithomire ntumakuage iguru na netiri twakiuga aigukuo ni uyu akoni uri okamukunya ndwi riu twatigire gukunyana ndacinete tukunyanaga obiki-ini yani tutige gwikira tutige kumimik kana kuthegenya ndai ku force issues na gwika maundu uria matagirire matakona nginya tumekeri reke tutikagarare miaka so mubiriga no ututeithie akoni guku riu kwa irirari mundu ni twambiririe na nyumba kiriramu ni kiambe kuma ku baba tutakigirite guku kibaro na nini njuga mita mingi niona mundu anginjuria Wanjiru wonaga ku anga ndingiuka gukona ni ndionekaga ni njira mundu soka muci soko muci tondu wariri no uke na ngobe ma solution na ngukube best na gwitu kana ngukube best na maria nimbe tukire suppose kire obe tukire ti undu wa maria ninjikite tutibane-ine
itondo ti kaundu kamwe tikoragwo straight ati akoo ni warutire ibu koguo ndukagia kibiko no urute ibu no ge kibiko no ni kibiko gikuo nona koguo ndakwira ndukagia kibiko no kibiko ni ukurigwa Wanjiru ni ambenia nikio njira mundu soka mucie tondu mucie ri mundu ndu bau banyu ri nirio mukumenya ai na to Wanjiru uyu wa Wanjeri ko Wanjiru wa Wanjiku ko Wanjiru wa riongi na mothe ni mabani nona maundu utumomenyere guku kibaro akorona mo ni ta thuri guga ikoragwo na marika ndirageragia oba gutunderetine na muru wa maitu turanjirie kuririkana guka akomete riu miaka 13 kindu mieri 6 na thiko 18 umuthi na turaririkanaga kiugo kimwe tukiaririria icio turonete icanjama turaririria ngia turekira conference call na mwaru wa maitu ungiathomithagia kunene na baria turari turekira conference call turanja kuga atiriri riria wathani wacokire Gikuyu-ini na gugituika andu makiona ni wega kugia ndundu na kugia njama ngurani ri ko andu mokire gwitu ni ngwira guka ndari njamba ari gituge kigima gituge kenyitiriru koguo andu aria mamuwi na rika riake na rika ni mamenyaga ni mundu ungi uri ondu akurunge ni gwagiukire o andu thaicio matiakire makuru muno no ndamiongerera miaka 10 reke ndikimete athuri riu thaici na magiuka na magikimwira kuringana riu no ria marona ni wega Gikuyu gigacokanira ko ni athuri magacokanira na ni mathiete na gukunja gukukanyika bete makona ria athuri mareka no mende gukagwika riu to ithu tu Wangui koguo mithigi ya athuri gwitu ni tethatu kuria wa street uguo wa muthuria waitoka akienda kugaira ibisi yake karibu uguo kigago bandu gatatangago then guo karia gakuthie na maguru mugeta kamukwanjo kauni ga ukuna mwana ni kibino gikare urukana gicinure nyina then tondu tu Wangui tu karia gakuthesa karia getagwo ngui karia gatuma kirigia tuite mutinia ngingo gasomora gogo karira mutumia arabatara thakame no muoyo wa mburi utirabatarania kana ng'ombe no ni arenda thakame ni ndu igongona so gakora gukena kau no arutire aka make kindu anyway so ndonire acoka nona guka riu to ni athuri aria matere meikaraga ikumbi-ini na tuti twa mugeni na akamakirira arigwa kumaririria ndonire acoka agetiga gaka gakurunga ciana igakena handu kamukwanjo akigira riu karia gakworo tamburi ndendere thinjo kandenda mukungu guri osoka sokio kauri ga street anjirie kwandika na guka ndari miario mingi batari very stand street military style anjirie kwandika tuindo uguo na kiugo kira turaririkanire Saturday tu ugiri atiriri mwathie gutua aira aria mwathie gutua aira andu matetha na ciana na aria me muoyo mutire murabota kumarutira wira mumenye acio matigwagira ciana tha na giukira na kithika buini tutiana mabengi nya sai tonto ni guka ni arakara tukirigo ni atena susu ndari ku magiukira namo makithie riu tukiaririria uguo Saturday turuga atiriri ni wira uriku tonto tiana kigwa ni ndu ino mekwira na gatiga kuga kugie ndundu na nduiri ni ndu iyo ungika ukoro watura spiritual witness na aria me muoyo nduri urabota kuruga mawega namo no ni urathie ku evoke the spiritual realm ni atia tuikaga tugatua aria matena tha ni aria matena tha ni aya maku ingomi ici nyumu ni nguo riu urathie ukameka ugeka kigongona kana ukamba undu ukamatua aira ta riu reke nyonere aria tutendu guo banini kirigi murama itwaba ni oya karuku athie atwara karuku kau mutito kuria susuwe mabindi masuwe na ngoma ciao siko woguo na nicio suwe ndana twariro murigo wangu no eno boti wa gukua rukuru arutwara kite gwara mutwe witness kumucumikia ati ruru utareteirwo ri teinengerete nona urama make witness cia maundu na tondu matina thari megwika atia meguka back kuribia gukirigi na tondu matimubura we ena ruciaro ri ciana ciake riu guturonanagia na muru wa maitu ni ati ithui ta nyumba itu riu tutirakirora ithui ni ati ithui twikagai tugakorwo ni tura evoke spiritual realm kana aria makomete ni ithui within ourselves ta nyumba ya gicangiri tutirabota gurutanira wira ati ndingibota kuga ni uria njaragia niguo njikaraga itondu kiriri-ini urakora ni ndiruga thayo gukunja no tumitugo tukunderete tukunderete bio na nguo ndeibirie kuribia
ugakora nake muthuri gukugaga thayo na aria mangi uria megukienda kuga no wa murora bau keberi-ini ni uramenya niwe woragire muru wa nyina niwe woragire ithe ni undu wa mugunda ni eriga kuingata mukawi ithe uria munini ithe akua no niwe uramukora ena muthegi kana ena uramati fulani kana nake ni mundu mugo kana kiria ngikoro ni atia uguo turakinyira gukinyira matina kana kwetha igweta kana kwetha tondu thaici ko mwithagara njirire maretha stairs niki ati gwikarago na stairs yakoro we wagitina giki ugiikara ava uria mwambamba teru agiikara eni ta high table kuringana na ikiro kogo turakuthukia ikiro iria ni njitaga fashion njuga magongona mekago kikuyu-ini thaici for fashion aranjirire ni ikiro ati wambatambatira ni ukubota kuthia high table ni ukuthiathia bau bangi endogo no ngarigo atiriri as much as ni turakuthukia na kirira giki gia kwetha ikiro na kwetha oneneri isiana kai tutari igwira rucio tha kai tutararora njenga ni nguririkanagia ati o 2025 wino no yana kemeito matango na thutha ni arume na ndeto yero gukuri eri-ini na gutire kuratherio ciana o 2025 wino neo ciana cia Gen Z cia bera mithakame oi maitika nyingi muno itirira borio tuborerete oguo na toyo ona bindi ino ingi ya 2017 thakame ya gikuyu iborerete oguo gutire nginya twagia ona ibinda ria gwiciria kana kundu tungika hihi tukiunganie tigakorwo ni era tuvanya twike maundu mena magigi tondu gikuyu-ini tumeku maundu mena magigi na nginya ndiuka turetereire twandikirwo ruthingo-ini ta menemene tekeri ini ketha tukiona yani ciandiko ni ketha tu understand to maundu me uthiu-ini na tutirona njengarora rika ria mababa acio ni mo riu makirereto ni maguka acio mari very strict no moka namo makieberera magongona makiuga ciothe ni ciathirire magiuka magiciara rika between baba nawe rika rianyu rika rianyu mwoka mwethe mwacokia kirira batu magicokia na gikuyu gia karinga tutigwika u tukuoya kiria kiratufiva kuna maria mabituke ni mabinda kuna maria me mabinde-ini inyo ni nyumuiga timeline cia mutugo haya mwoka na timeline na muire tu rika rianyu na rika ria mawanjiru ria tata na ria wanjiru twathie njaga biu ndio kana umutwonu twathie njaga biu twatararia ona tutina mibaka tutina nginya tutiratia mbue tutiratia aciari twendia thoko ici cia riko ritendogo twendia biu twaciarira riko nuona generation ya tata na ithuwe twoka Gen Z ngai ngwiciria ringo ni thoba nini ona magikua gai maga gukorwo na sense ya njaga dikana ni uri uramacuthia me kundu the Gen Z mekirire yao anake ire tu marekira makuombagi magekira hundi kurio na gutirio ona ndumenya kandare igwa mbebo na mbugi matu ati ndenda indo guku iratu na ndarenda ndrone mangi mego kugwitu wiri-ini ona ndiuka ni oyo official shune kuga atia ekira thogithi na croc mahuve Ithwe tukimakio ni wanja ati nyambe ndibure kilo 2 cia plaster we arokira akebura rimis akathie riu ndiuka ni thanga yarageria gwitwira kiria ithwe gia tuguithirie tondu ithwe twagwithio ni njaga tondu ona arume mari karia mama ni inywe moi na ndo ria ciobago but ngai atube ciana ingi itaramakio ni njaga no nacio tondu kuria ciumite kuna thina ni cio cirarĩrami ni ciretha wiyathi na ithe aro nyumba na karimoti erorere ciana igikua ni atia tungika tutige gukinya bau tondu nacio ciana iria iguciarwo ni Gen Z maga kurorwo wega ri ni matigakona mutugo yes Gen Z megumbire ona ndigwiciria njaga ni kumagia muno gwiciria macokere ya macucu ri undu vindi ya macucu njaga etiari issue o amekira tukuo tunini ona ngiona mbica ciao ri etiari issue ithwe ni ithwe ri twari na matawa maingirire tuingira tugiakia tawa but riri tukumarunga ati ona aba meigwira tha mebererio thahu uria utugiete muno tondu ithwe thahu mwingi ni woriri ni tukubata kumera ona mugikira gondu mutari ingira ri ni twigago thingu nginya aba na tugutwarago ni tukumera ko ni ta ako ni murakithoma muthome ugi aiko ni mukuguro tondu kumangi manjuragia atiriri tindi mabe gitumi kiria kingituma mundu aguru ni ndu ingituma mundu abikia ko ni ciana ni ekuvyuka oguo kena mwana ni ndui ati tatuonie kiria kingituma ninje tikire kugurwo ni kirigi no kona mwana ucio right tondu ariri
to marererwo taoni na marererwo ngoroba nyina ni athiaga na Ivasa kamwere thukebo magatigwo ni ithe matigwo ni ithe tondu ithe akireretwo ki taoni kana ndwiri ndebota kuramata kana kumera mathambie indo maruge kana meke atiari amaguragira pizza kama twara malls kama twara nona magikara maisha me iguru muno tondu nyina ndekuo nona kogo makona riria mami atekwo ri nituthiage kiro kingi ki iguru aya nake ithiaga kigia kathabari ndwe muthuri ni kumagara akagia kathabari nyina tondu ena kabenten ka BNB ri ko abianaga mbeca mumweberere gitango niketha nake urure makona maisha namo ona riria mera mathi Siripova niketha arete murata wakine wa murume guku ciana ithie Siripova ithie tripu ithio kure ko thingienda kuthie na akabeana mbeca biu tondu arenda gutigwe keiretu athahie mucio uyu wake kogu ciana ciarore kuga riria baba atekwo ri nituthia Siripova riria baba atekwo mami ni anjira athie ku boyfriend yakwa kana ni anjira maundu na ni ambeaga mbeca ni gukora una freedom kogu kira turabanda thini wa ciana ici ni atiriri riria muthuri na mutumia muciite mwega no muthuri asenduka gukagia maisha mega mutumia asenduka makathie kikiro kiu kingi koguo ni ndu igatuma meigwe no mende ona there is nothing to mira matina kindu gia kwiririria na moya tukumacokaniriria atia ni kugurana tukugurana wega na muririkane kwa andu manjiraga atiriri ati njiraga athuri ni mendete kirira kia atumia kaindi toy kirira gia gikuyu kirugamirire uka feminine ciana cia ikuyu ndu kigutiari mundurume koguo kirira kiothe ona tukiuga ni kia baba ni mutugo wa baba ubeano ruthiomi na wa mamire kirira kingi gigukora abo utumini to niguo umbi niketha tugagiciarana no tereterere be mitaratara ya gukoro ona arume meke yao no baria mako mareketie kiao o abaguka amatigire mucie makimatiga na nyina guka agiuka Nairobi ikwetha to ni kwagia wiathi atwika monjeci Nairobi no ariganirwo atiriri ithere ndanetikira marero ni nyina ni amagucirie mani na miaka 7 akimeiga mwena uyu wake amarere oka Nairobi atigire mababa na nyina koguo na kirira kiria baba mangiuka na kigukunja no moire kiria meire nyina na no uririkane ni njugaga objective imwe ya kirira kana riria tukuga ati mucio wa gikuyu gikuyu baria turi ngongo na ngongo ni kiarugama no riria maitu agacokerio kiria gigi yake maitu acoke kigongoni-ini giake uririkane nginya riria athungu mari guku ria mendaga gutuia mugaga mangi gatoria igongona ria mutumia mugikuyu ni magakorwo matobora enda muririkaniria atiriri gatagati ka maundu maria mothe mekirwo ni mugeni ucio ri no mutumia wiki wanywereirwo muma niki to ni mamenyaga mathahia kigongona kia mami gutirwo riri riu tha ici no tuge tururiri tha ici ona gikuyu baria turi ona kuna ndundu nyingi na magongona mingi na marika mingi ni indo na maundu mingi mega na moru no atiriri tuna mugambo taruriri tuna mugambo ni atia nginya riu umuthi 2025 gikuyu mungi bitukia muge ndeto eno no iteithie bururi muiguo rika ria matata na ria manjengari nirio eiretu mitu maguro ni nduriri biu tondu mama mi matiaguragwo ni ndurire na macucu matata na rika rianyu ni nyu ciana ciathie aria namo matigwa nake matinangia maganjo 50 by 100 iria waragiriria Friday tinangia broti nginya kamugunda kandira nginya kuria muthikite aciari anake manirira bio na no ane rika riri ria mababa na rianyu na muyu ma wanjiru twakiumira guku town twakithoma na tuiga tutikwenda kubika tukwenda independence ati ni kwathiro Beijing tukigana na tamagego tuga tuciarire mucie meruru na mama baba ri makoro very proud na ciana cirira ciariro ni Wanjiru ni ndiraciariro ati ni ndiraciariro no na uri arageria kuga no baba ya ri githi to megukwirite atiriri ati ni wikarire muno utari muhiku na ari kana tomo marage gwitia meruru maramito nimo mareta meruru nimo maramito ati bandu ngakwendia tondu ndi muiganiru kukwendia ri wethi undetere meruru mucie tondu riria mami anjira hairete ukana arageria kuga atia na ndithie nugame na gikungu gwo njuke ni ibu kithi ndaruga itha thie kindara kiuga ndete meruru seriously aranjira atia riranjira Wanjiru magarari but supermarket ngwingira njuke na kange no wira anjikia thahu-ini thiotha hey
matunda nĩ tũkũrera na ũgakora mũthuri ateigaga ka grandson thi ona aboragia arume arĩa angĩ na we kuma ndaciaro no ndĩ mũciare no ndararirikana atĩrĩrĩ sister yake rĩ mena na rĩrĩa mareragwo nĩ guka we na gũkũ guka we ugĩte atĩa nĩ ndũ igatũmĩire tu mao magũrũ nĩ atĩ na ndaraikara thĩ kwĩyũria na o aba tũroria tũgwĩka atĩa Njenga rĩ no twambĩrĩrie na athuri kũgĩaga silent time nĩ tũroranagia mũno na kamũrũ wa maitũ kau atĩrĩrĩ nĩ ndũ yatũmaga guka akire bandũ ũguo na ndararĩrio nĩ mũndũ na te mũrakaru eborereirie ũguo kana nĩingĩra nyũmba yake na ndarĩ aramĩbingũra ona gũtĩ mũtumia wake arĩ arĩingĩra kũu aborerete ũguo nĩ atĩ ũguo mũthuri agĩrĩirwo gũkira arakira na matarania make nĩkĩ nĩ atĩ nĩ atĩ gũtĩ kĩmonk atĩ ngwĩciria maboyaga kuma kĩroko atĩ no ku maũndũ mũthuri ekaga wiki rĩrĩa akirĩte agacokia mathugunda akarũnga na akiri ciake hihi thaa ici nĩguo athuri me very busy matiragia mathaa ma gwĩcokera ũteneke igongona rĩu ũkamba gwĩcokera ũtenera Wanjiru waku thiũ tũretere kana ũkamba gwĩcokera ũkamba kwĩyũria atĩ consequences cia maũndũ maya ndĩratũma mwana ukamba kwĩyũria atĩrĩ nĩ woire Wanjiru ũkĩmũiga gũkũ gwaku nĩ mũgũciarĩru ciana inya consequences kĩrĩige nĩ ugaga ũboro wa kũrĩa thithino yene no be bandu acayagĩrĩra akauga thithino no ya mwana ũrĩa ndabika nake inake mũkoyo ũyũ nyũmba na ndarĩ atwarĩrwo kĩndũ rĩ kaithe atathithinĩte gwatuĩkire atĩ nĩ very comfortable atĩ mũthuri nĩ ũgũkorwo na mũtumia nyũmba na nĩ mũgĩte twana na kwao ona wiguĩkaga ũgĩtwo ithe wa ng'ania na no wetene by the time ure Wanjiru wagĩrĩirwo gũkorwo mũthiĩte na macaria wao na kũu mũgũnda ona mũrĩmaga nake nĩ mũine mũndũgũ ndũngia rĩu arũme nĩ matuĩkire makũiya aka na twĩrane marĩu gĩkĩ etuge gĩkĩ nĩ standard kũndũ kuothe angĩkorwo nĩ ũratuĩrwo cira wa kũiya mũtumia ona gũciara ndũngĩciara wega na we ũrĩia mũtumia nĩ kuga ona kũrua ndwanarua wega tondũ ko nĩ warathimĩirwo irua rĩaku rĩambĩrĩrio bara maitũ gwa kũruithie wega gũtĩ bĩndĩ ũngĩoya mũirĩtu wene na mkopa gũtĩ bĩndĩ ũngĩciarithia mũirĩtu ũmũciarithie rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa ona rĩa mbere na ũririkane nĩ mũtugo witũ kũracĩria mũndũ arokũithe nĩ kĩthomo kĩrĩkũ gĩkĩ twathomire tukionaga tũrĩracagĩria andũ makũrũ maciarĩru gũkũ tũgũcoka atĩa na thutha majenzi maya tũna mũrĩ nĩ tũkũmera aca ona waga kũbikia itũra tondũ matũra nĩ gũkũ ngorobe igũrũ rĩ ikara mũciĩ na ngũrere wega ngabota gũkwendia ndũkanathiĩ ũkae kũndaciria ciana ciaku atĩ ũbiki-inĩ ciana ciaku irarũgamĩrĩra invest betagwo atĩa bridal na nĩ ciana iria gũtĩ kĩbiko kĩngigĩrĩrwo tũtĩngĩũka kũracĩria igũ nĩ twagarũrire mũtugo twambaga kũthomithia ciana matigari marĩa matigara tũkaracĩria mũtumia na rĩrĩa ũraracĩria ũyũ na to nĩ aciarĩtwo rĩ mathahu marĩa mothe kana mathĩna marĩa mothe na inegene rĩa nyina na rĩa cũwe nĩ wamuire mũirĩtu rĩ nĩrĩo waciarire ciana ici koguo tũraciarĩirwo onume tondũ rĩrĩa woya Wanjiru watũra nake na nĩ ndĩratabaga maĩ gwitũ nĩ ndĩratũmagwo nduka rĩ na nĩ ndokire gũkũ Nairobi na gũtĩ kĩndũ ũtwarĩte gwitũ rĩ cũcũ ndekwaga kũria Ebona kĩo cianjĩka atĩa na nĩ ndenuga mũretere tondũ rwaci rũtikĩrandũragwo no thĩinĩ wa ngoro yake ona rĩrĩa aborerete ta mũciari oragia ai ona wakuma na nyunju rĩ ona ũgĩũke ũragĩrĩria itũra rĩu tũkaga gũkũ Nairobi ndĩ na ciana icio nĩo ndathi mũciĩ ngamera na mũndũ nĩ ũyũ na tondũ ndĩramera mũndũ nĩ ũyũ ithe te mũthiũ kũu nyina ndoĩkĩine na no wega kũmenya atĩ mũciari o baba tũrarũnga tũkĩũranagia tũkwambĩrĩria atĩa tuna chance ya kurunga na aya rĩu me cukuru thaa ici aya tũrarera thaa ici atĩ we una kĩirĩtu to nini manager ayagira kana ga kĩirĩtu we una kĩirĩtu thaa ici karere ũgĩkeraga especially mũtumia ririkana mũtumia we ubau igongona rĩaku nĩ rĩkinyanĩru rĩtibataraga thakame rĩtibataraga kĩndũ rĩrabatara ciugo ciaku na ngoro na kwaga gũkorwo wĩthahĩtie we ũrarera kĩirĩtu gaku tagatarĩria atĩrĩrĩ gatenathiĩ kũmbwo nĩ kĩrigi kĩigwo kũndũ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nyina no ũkĩmenye ithe tondũ njũranio rĩ tĩa mwanake na mũirĩtu
mwanake na muiritu no mebenani ore wothe mekubenania na kuu ngirine as long as matire igirira oriri ni mabenanie ni meranire thi ni meranire iria ni mukanywa njobi ya kariki mumuku rugamira ni tugucoka muno makiria hau ha ginya uranini na maundu maria turathie namo no ni ndenda turikire muno uhoro-ini wa kirira giki na irira ng'eni ona irira ici ng'eni twareherwo tondu haha niho turoka tugekora ni tumire reri-ini ni tumire kuria turi ni tumire ginya uthingu-ini wa Mugikuyu ni tumire ruirigo-ini mundu uria ndakuhe uhoro wake aretwo Marogotanio TV arauga ati tuthuri tou agagituhura muno na agatwita maritwa ni uria tutangikira onea tondu he's very graphic no ngiona ona uria arameta wathikiriria kiria giake ona uria arameta ri ukona mundu ucio ngwicia he handu matamutwarite wega he handu andu aya matamutwarite wega na muno makiria ndie nikimekanite na andu a America kenda I don't know I'm not a follower yao nona arameta tuthuri koguo akiriho na he ungi nake muthuri wina kirira kiega muno ni agukuonia miti na kina kiwina mindiga ngwicia no ana haha ndeia his name ni Ranjura no ne ngumucaria nake ndaigwa auga woi atumia and especially single mother mwitheme tondu haniho mukurirwo mbeca mukirore heci anywe turuithie aga mwitheme atumia single mother tondu haha ri o mundu okira rucine eciria nio igikuyu hanini o mundu okira eciria nio thimo igire ithatu niguo itu uria turi gutwiru akajia kuyana kirira na akajia kwaria kirira nginya keirua kindu ona we mwenyewe ataruire tugwika atia muthuri tondu kiuria kiria njuragio kingi na ndona mundu haha akiuga ngaturehe anga thamaki ariku acio ni tumoe na nikio tutaramarehe haha kimuri turehaga andu ithuĩ turuĩire tutikurehe acio urenda we turehe tondu ni tumoe muno koguo kiona tukirehe aya ri kiete tutikumavetete ni tukumavetete na tukamenya ndabona akiuga ati ithuĩ turathukia kirira ti ithuĩ turathukia acio urenda ni tumoe na tutikurehe atiriri uhoro wa gwitho andu aya gwithokia tuwika atia muthuri tondu nona Wanjiru ni ariria muno uhoro wa ugurani ni twairigura haria ugurani-ini haya kurua irua-ini nyingi tuirigure haria irua-ini tukirorete kuiguritwo guothe no ni wega kuga atiriri njire mukaringa no ndakuria ndiratigana nake tondu mbake ni ururu rikarire ginirio ya atiriri mbake ngiakunyirwo bururi mugima kwina ituika bururi mugima uguo uraigwa gukirwo ati mbake ni rakunywo kwina itue na gutire ituika ihuthu na mbake ni uru mbake ni ururu no igua moyo akiuga atiriri kirembwe kia hiti kininagwo no waruhiti iguo turataririo ni Wanjiru Gen Z moka mahana cucu niguo kirembwe kia hiti kininagwo no waruhiti niwe hiti ungikora ni kurite mburi moyo kundareanagira nayo tona ndaheaga hiti keri ni tigwo hiti riu irikie na kinuku kiu na hiti ni uyu atiriri arume ni ugi ni mona agicinga ngwate na hiti ndire aria mwana mukaringa amenye ugu tocio uraiga ati areherwa thamaki ri kindu kia mbere ni ngwamba go challenge athuri tondu thamaki niguo wagite na wagite na njira iriku tuete magongona maria matari maitu magongona maria matari maitu tari igongona ria bururi ri igongona ria bururi ri ti ciaragwo igongona ria bururi ri ti ciaragwo na nikio raigua ati ona riria tuguthie kiama athuri mathiaga githa
gutoro no Wanjiru githaka guthiagwo gwikwo atia ni moya ati hiti iria yarire maithe maitu ri yokire kimamiako uguo miti ino ekurite maithe maitu so turahihia ugi wake ugi wa maithe maitu ni gikoro ya mire cucu tagurariirio na mburi yakwa yarathirwa ndacoka ndarikia ri hwaini baba uria kunyitiriire ri agathie agaciara igongona riu na kiama ni thirikari ya bururi wa Gikuyu anyitithania naki ngutura huragwo ndoco tondu riu ona vetting ndikagwo ya mundu uri uraheo kiama kumenya atiriri ni mano wa single mother ni wa mama we aciaritwo nu toga gukorwo turanyuithie mundu wina muthimo wa ruriri rungi muma ndirona ta riu riria gugucagurwo irua-ini munagatho agicagurwo utuike niwe ukuhithio ciana akoragwo atari karoro na akaruta magongona nginya magukuhoya irua kwi Ngai arugamirwo ni atonyi aria maramenya ati ha gutiri undu urehi gutiri undu urehithwo eke mau mothe tondu nowe tu witikiritio niwe ona irua ni igongona ria bururi nowe witikiritio guciara rika aciarire bururi witu rika riri riarua uguo ni muma akoragwo akinyua na Ngai nake uyu ungi wothe wi haha ri atonya angi othe ri ni manyuite muma wa gukorwo gutiri mundu ungicoka na mukoriri ndagaciara irua ririku tondu irua ni njiarano hau ni twambite tukehererio biu na ni mukarenga ndirera haya tucoke tumenye atiriri magongona ni ma ni tubati kumenya kuria na guikia ikumbi tondu twathie mwena wa atumia mena hinya gutukira twatukanie magongona maitu na na ni guguthuka umenya wathi waciara igongona ria bururi aikorwo mwana uria aciaritwo ni mundu utari wa ruriri rwitu na kwanyu ni kuri kirumi gia kuhikia nduriri waciara igongona riu waingiria kirumi gia kuhikia nduriri kwa gwaku twi hamwe haya nitukite ona mukarenga uyu rika ritu kwaca na aria akurite hanini kungira athuri maticugagia ciana athuri maticugagia ciana icugagio ni atumia turathi gucugia ciana na igwa riu tuya wira wa atumia kindu kibene tuya wira wa atumia uguo na mwana uyu aikwa ari mwana wa kahiri twamurongoreria gwatuika mundu mukaharia mbere uria kuri twacoka twaharukio ni atumia twatuika hakiri citu turi atumi na nikio raigua ta riu hindi ria ndiraririria uhoro wa irua ria mwana wa kahiri handu athuri tumenye uhoro wa irua ria mwana wa kahiri kirira gia atumia kiria gia thiini muno kirario ni arume tondu hakiri ni cio ni matuikire atumi no mamenye atiriri haria yaikio tiwe gwa na muikia ndoi mwehere ndoi mwehereri ni hindi ria nguga ndi muirimu ri hena kindu andu mabati gutaukwo ndi muirimu ni muithie geni we mumbui ndi muihwa na cera ni ukora ni muihwa na Njiru na Gaciko we tukore we muihwa na Njiru ugithiururuka ogwo yothe ri ni mihiriga kenda muihuru ndatiri handu ndigwa wa 11 Gikuyu-ini gutiri atire niguo ugacoka igua mihiriga eno yothe kenda muihuru ri ni airitu tiri mwana kiono mwaciaritwo ni Gikuyu na Mumbi uguo ni amumbi that means ndungijeheria kuga turi amumbi na neho haura igua riu ne kiyuhirie gwaterwo ati handu ha muiritu akiendio korwo njiarano ya muhiriga uyu no uyu igarurukite gatuika ndundu ya cira tondu ndundu iria cia ciraga cira ri ni cieheririo ndundu nicio ciukiragio na kuige cira no muiritu akigurwo ni njiarano nona na jogere kaundu kage gaukaga karehe maundu matarathi wega ega go favor ndiigua ndiendete go favor ta ucio uri horo wa thamaki cira wa mwega ugaciragwo ta wa mwega tiri cira wa mwega Gikuyu-ini uciragwo ta wa muru Wanjiru ndekuga ndekuhanda ona egwaithe omererie tu miruru ikahatwa ciare nawe urute ihuwe kwa muthuri gucira wa Wanjiru ugacirwo ta waku uguo wa mwega ucirwo ta wa mwega na niwe ni ameherete ni athamaki acio rigwa makirwo hau athamaki aria makoragwo riri cira-ini wa mwega Gikuyu-ini urio ciragwo ta wa mwega na athamaki acio ni athamaki 10 matongoretio Gikuyu
matongoretio nĩ harĩa tũnyararĩte Gĩkũyũ twamenirwo tũkĩmena no niĩ ndingĩmenwo ndĩmene niĩ ndirĩ mũndũ mũkĩgu nĩ njũĩ atĩ ngĩkũra ũguo ciana ireragwo na ndai wathiĩ harĩa thamaki ikomia cira ũrĩa wambagĩrĩrie cira ũyũ ndundu-inĩ ĩno ĩbatiĩ gũkĩrio etagwo gwata ndai ũcio nĩwe gwatithanagia ndai nĩguo mwaria ma amenye ũrĩa kũreka atĩa mwaria manake agakĩaria kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩario handũ harĩkũ nĩguo haingĩre mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ wanaruona anarũmenya twĩ hamwe wanaruona anarũmenya tondũ anacira macira maingĩ anathiĩ wa mũru ũgĩcirwo ta wa mũru na hamwega ũgĩcirwo ta hamwe ta hamwega tuma hau rĩ ũkaigua kwĩna ũngĩ ũretwo atĩa mũtema kũmũ eni agatemania ndeto ciothe haha nĩguo hagĩe ngarari gacuca ingĩre gacuca nake agoka gacuca no agũcuka mĩtĩ Gĩkũyũ-inĩ tũtiarĩ ũikia wa kura ndĩ mĩtĩ yaragia eni nĩ tũgũtongoria ũmũthĩ na ti atĩ gũtongoria bũrũri nĩ ndũigua kĩama kĩa Mwangi na Maina gĩtirĩ mũnene twĩ hamwe ũguo acio nĩ athamaki nĩ tũrĩ matarĩrio othe nĩ athamaki me ndundu-inĩ ya cira twĩ hamwe ũguo werĩ ũgĩũka kuga atĩ anga nĩ waikirio nja anga nĩ mwarumanire anga na mĩhĩrĩga kenda rĩ niĩ ndihũraga Gĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũkarĩng'a ũyũ tũngĩarĩria karĩng'a ikũmi rĩ ũmũigue rĩ ndĩũyũ na waru imwe ĩragwo nĩ thũkagia ikonia igima nĩguo na kahiũ kamwe nĩ karathaga ngoima 10 na nĩ njũĩ atĩ mbakĩ nĩ ũrũrũ tondũ mbakĩ to mbakĩ nĩ njũĩ mbakĩ nĩ ũrũ to mbakĩ to mbakĩ na nĩ njũĩ atĩ kĩrĩra kĩa mbakĩ gĩkuaga ngoima gĩkuaga ngoima waigua kũrĩa gwitũ Gatũndũ tũgĩtanio na Gatũndũ nĩ karũrigi ka Rũtũndũ na nĩwe nĩko karũragia mbakĩ ũguo Gatũndũ akore gĩkunyũ ndũkamorie ũcio nĩ ũndũire wa ũguo nĩguo moĩ tondũ ndũigua Gatũndũ nĩ Karũtũndũ na nĩ ũkũigua ũthoni-inĩ nĩ kũretio rũgara rwa mbakĩ mbakĩ ĩngĩhingũrwo mũgoto ya Gĩkũyũ ũguo nĩ ũkuua nĩwe gũkũhe kĩrĩra rĩu kĩega nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩkuaga ngoima to mbakĩ to mba ndĩigua mũthuri nĩ ahũragwo ndoco ya gũkunya mbakĩ yende na mũtumia ũrutĩte mbakĩ ya mũrũme nja ĩrutĩte mbakĩ ya mũrũme nja onake nĩ gũkora atĩ ithe akĩhũrwo ndoco atahĩkagio nĩ kĩhĩ ta ici iratĩrĩtio irua mũrica mbere ya kĩ mbere ya rũrĩrĩ nĩguo gũtikanagĩa kairĩtu gageka atĩa mbakĩ nĩyo ĩgũtaragĩria atĩrĩrĩ thingo nĩ irĩ matu wĩtwo tũrarĩrio thingu thingo nĩ irĩ matu nĩ ciguaga atĩ igĩthingũrwo ũguo ndũraigua ũkĩrwo ta rĩu ngũgwatithie ndaĩ ũitũrĩa ũitũngĩ tũĩ tũrĩ ngurunga kĩu nĩ kĩrĩra gĩa kũrera anake hĩndĩ ĩno ndũraigua nĩ toro nĩ wanjirwo atĩrĩrĩ ũthingu nĩ ũrĩte na nĩ athamaki a ndĩrarĩria macokie kĩrĩra kĩrĩa gĩkĩao matige haro na matige gũthũkia ũndũire na mamenye atĩrĩrĩ Gĩkũyũ gĩtiheaga hiti kerĩ gĩtiheaga na ciana no iraciarwo ti kĩama tũringĩte na njĩra ũkorwo twĩ haha tũtarĩ arĩu tũtakundĩte kĩndũ kana gũkorwo ti kĩama tũringĩte gũkorwo tũtarĩ njera tondũ ithuothe tũciarĩtwo ũndũ ũmwe na tũkarerwo ũndũ ũmwe mĩtugo nĩyo yaragia na magongona marĩa maithe manyu maiguithanĩirie na kĩ na Ngai ĩyo nĩ ĩthiaga nĩyo ĩthiaga ĩtũbangĩte andũ nĩ macokie wĩra ũrĩa wĩ wao na andũ mataũkwo nĩ kĩrĩra tondũ tarĩu ona no anjĩra ndono marogotanio ndĩkoretwo marogotanio ndiũĩ wathiĩ ũmũthikĩrĩrie no rĩu rĩ ũcio rĩu waigua nĩ mũndũ ũrarogotana ndaiga mũndũ kũrogota ihiga rĩ amenyage harĩa ikio ti hwegũa na mũikia ndoĩ mwehereri ndoĩ mwehereri mũndũ akĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga rĩ agataũkagwo mĩhĩrĩga nĩ kĩ mũndũ akĩaria ũhoro toguo ũraigua ngĩaria ũhoro wa thamaki acio rĩ mũndũ akamba gũtaũkwo na nĩ njũĩ nĩ harehaga thĩna nĩ gũkorwo rĩngĩ tũronwo tũrĩ anini na nĩ wega no wega kũndũ wĩ mũnini twĩna mĩaka onokorwo ti ĩrĩ nĩguo no rĩu rĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ ndĩraigua kĩrembwe kĩa hiti kĩninagwo no wa rũhiti angĩkorwo niĩ nĩ hotete kũhingĩrĩrio thingu rĩ nona hinya ũrĩa tũhũthĩraga wa gũciara ũngĩũhingĩrĩrio convertagwo ũgatuĩka spiritual ta ũyũ nĩ ũmenyaga maũndũ mau
utwikaga riu utwikaga ungai wa maundu maingi muno tondu mbugu to nginya ucitie ugiciara tondu ni gitagwo ruaini ni ciukaga na njira ingi tondu wigite uthingu wa keri he na undu ngwenda kuga wa thuri horo wigi magongona nie gwakwa ni mugongoni wa gwakwa na ni nie mutabania wa igongona riagwa ndui kwi mundu ugaga nie ndi mutabania mundu goke guthite iruku ria nguyo gwaku ate ni uragutongoreria igongona athuri mamenye mundu akurathira mburi gwaku ni kigongona gia kuoya kogo riu you are no longer in charge wetwe mwene riu kogo wetwe mwene kou niwe ucio wa ratha nie njui atiriri na ndikurihia nie batie njui muthuri ndenjaga igoti ngitheria mucii njite athuri tone nie mugongoni na ni mutaba ni nie njui mburi ino irakua ki yarikia gukua ri to maringirira kuria nyama ndameta moke maria nyama na maikurukie na ndathimire moe marutanie to ningi ndamirutania ndehutie na rao thakame we kuhana tare nderuta igongo so muthuri ndenjaga ki ndenjaga igoti no nyingire na gituko gwaku kana na nikio raigua njiro kiuga ndonekaga eni tondu nani ni nguriguru ndirakioneka ngeke atia nguka kuhata miruru kwanyu na nirakiona rika riakwa thaa ici ri ndi miaka-ini ya kuguranirwo ni baba na guciara na ndi hamia ndoka ndakuhatithia miruru kwanyu ri na ringi gwitu muthamaki eguciaragwo muthi guciara miruru ya kwanyu uguo thi ukarute magongona ma kwanyu ona ni gutire mundu njitite anyonie ni guthikiriria na gutuiria kuria athuri aria mohigirei to tikuga ati athuri othe mena mbui matiramenya kirira kuri onao we utaratuiria ni uramenya utaramenya andu guhekirira meki meku na ni merutire kugitira ruriri na ni thayo ni tumaiguite muno na ni tumonete aingi muno na onamwe twakorwo twi hakui muno nao no tugitwarana nao tugathie tukimenyaga muno makiria o tukirikagira no angenia muno ni kirira kiu kia athamaki na 10 kirira kiu ndahetwo ni muthuri mutigaire arohuruka horo muthuri wetagwo Peter Dr. Peter arohuruka horo andikite ibuku inene muno mena muthuri ungi gwitwo Nyamunjoka nio mahaire kirira kiu makijikaria makekirira kiu kia athamaki ndariganirwo ni ngiakwira kaundu aria mekuo ri ni acira wa uru ndureke tutikumaririria kamati mucia kunda ngutu gwata ndai wanaruona anarumenya mutemakumu gacuca mwariama murunga muiguithania kwina kagisha ni muini kwina mwaniki na kihoto na kwina nyingi mugwanja muru wa kionohu tukumukora guo wekure gucio ayo cio by thini guo jona ndara matogoreje ni tocio gutwandikira uretwo kanua muonjore tuceru kanua muonjore reke iteikerie tucoke kaida atari kunene After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
kwegwatira rwimbo ruru gasikiza tuini yaku hihinya *811 *380# no ririkane inoro niguo mucii wa aini othe. wigwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utangitigithia kuria Nyahururu Wakongo township kundu kwina mai thitima mathukuru na mathibitari ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega ni broti cia ADA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 222 kana utume kiugo plot kore 21595. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ladies and gentlemen, it is Saturday. Asante sana nego thinabe na guikarania na ithue Soro Wanjoki kuma kuria UK ni amugeithia muno. Asante sana Jerry akauga ati mbugo no amirira muno Caroline Mugo akauga asante sana Becky ni andika swali yako ni gokorwo ngithoma Jerry wa nake kuma kuria ndagureti asante sana na ngeige and especially diaspora matongorete mundu wetu Josephat Kuria aratwira kuria kuma kuria US of A. Asante sana tukwehagira kirira giki ni undu 1 we wabe usoke kwanyu wisarie utanathie kwira mundu agwitire mbugu utanathie kwira mundu ndairwo ni mundu ati ahinyeirwo Ngoima 17 Ngoima 17 ugo ndamunagia ru theri ndukina mburi nyingi muno gwaku Ngoima 17 hinyagirwo ni mundu na nditihinyagirwo kwao ahinyagira kwao ucio mundu akainya Ngoima o ati please soka kwanyu uthie usoke kwanyu umenyogorani wanyu hana atia umanye ka kwanyu kwana itwa thakame umenye miruru kwanyu kana ni mihate umenye maundu ma kwanyu utanathie ginya kuga hoera tondu ona kiria kiratuma andu aingi muno more na makora nginya na kanitha na magatwika susceptible ni gukorwo ati ni maraguthukirwo na ihenya muno ni andu aya mahoyanagira mundu ati ena kihato agurite ahate ngoma kwao ena maguta aramota ciana magithie rucine ena mangera ruga namo akagira thuria ona mauru ya mangi ena mai arekira muthuri we na ciana ati mehake methambe namo utanathie kuhoerwo abocoke hau mucii utanathie nginya kuria nabii we niwe munabii waku wa mbere we nyukota kumenya vava haha ni ekiriona na matia ni macongoiranire na guka taru hahe mundu ndona atwandikiire aratuhe na no nyende muno tathikiririo Wanjiru mimi ni hi Jenga mimi niko na swali mimi ni msichana firstborn lakini mimi sijaolewa no igwa riu hana twaragia horo wa kindu gigwitwo atia kiagararu
akauga ni kwao ni arareherwo no nake ri ndari areka atia niguo ucio ndi aramenya ni understand haya thikiririo uyu ungi hai kimuri niulizie mburi ya meruru iriagwo nea juu Sis alitolewa na bwana yake but alimuoa na watoto wawili muthuri oka akora muiretu arutithio mburi ya meruru muiretu ena ciana igiri watoto wawili Sis alikula na watoto wake wawili mburi ile ya meruru Sis alikula na watoto wake wawili huyo mzee huyo mzee pia na sisi tumejifungulia watoto huko nyumbani tulikula ati onaone mari ile mburi ino ito matagitoero after 2 years kijana wa Sis yangu mwingine alipass na accident mimi nikapata mtoto akagonjeka mpaka wa leo ni therapy Sis mwenye alitoa mbuzi akapass na breast cancer yeah na akazikwa home juu bwana alisema alikuwa bwana alisema Mario Dogo lakini alikuwa ametoa mwate na harika akoria sasa tutafanyaje unaigwa ni aje kwegira ni aje kuona kuhona haria ni akirehera na musie nona yeah tareke twaje uhoro tugicoka ukahewa njiro nake atwire ndia kura thiko cirora wa murura cirota wa muru ndugacirota wa mwega na ucio wa muru niguo atumuru tu ndakwira munjuga kanua monjore wanyita kama timu yaku ndagutume Jona Ndara muthiora muinamia tuceru wanyita tothe ici tutire haro ya riri iria yarwagwo ni mau ati ni maramenya ara maramendia ri ya goitana thakame haro ria turi ni ya kigongona na kigongona giki ni spiritual uguo gutire mundu ngatia gathira ta mundu guthi kuruta magongona kwene akimenyaga ni kuhitithia reka atia arahitithia andu toci urari horo wa ni mahatire meruru ri ni wega gutariria atiri kuhata meruru ni muma ukoragwo we muma ati baba ona muire tutaratwira mata mwari karatwira mata mwena eguthia kore nyina amurie ka ni oyo horo riku nyina nake amucinu ria mwire atiriri guku turi arume igana ni daikotiri aku no ngare athande ici ici racarika no igwe ni mu maranyuithio agakimenya atiriri nguthie ndume athuri muthuri agebanga gatuma athuri ihure karo itondu ritinge haro ria ciaro na ria haro ni twirika gutariria ria haro indo iria irehagwo na ringi aga kuriho ni twirika gutariria uria guthia uguo ya kuhata meruru ri irutagwo ni ucio wa haro ihu iria kamurutira na no yaga kuga ati mwana weithe ndanyuithagio muma mwana weithe ndanyuithagio muma uguo ni ri ngioka kuhata meruru kwanju ri na mwanake uria wahike ukahikia muiretu uyu tuge ni murika ria kwatarugite nake ni urarehe mburi ya meruru kwanyu na niĩ ni mutabania no twirikaine rimwe twirikaine rimwe niĩ ni mutabania igongonda riu ndoka kunywa muma wake na eti mwanake ndirageka kihiko igathire to turi arike no nyumba na rika itiumagwo so ndiranywa muma ndihite na mburi ino tini ndakomete nao na tondu gutire rahukirite ng'ondu ri tatha wa ng'ondu ino ni muhoro ndukuru ni toria wa thenge tatha no tatha turetia kwenga tondu meruru ino ri meruru ti miuru no ri wiitikite haria ya nyina ya iteki tondu bebe gethagirwo haria yahandirwo aikorwo yahandirwo guku ri nikio ndirathwo ndihite na mburi iriku thakame ino ya ngoi meno ri ihorie iria yaitirwo nu ni muiretu uyu na niho ndirauga ati muthuri mugi ndariaga mburi na muoyo wayo amba agacokia muoyo ukamutetere niguo hita naguo to ni mugiro gikuyu-ini thakame ya mburi kuruga marungo meri ma ciara in fact ungimirora wega mundu muthuri ucio uwe gucokia muoyo akiratha mburi ikona thakame njiru oiro ucio niguo tugaga ati amagongona maria araruta hane ma mundu muiru ugeretio raini-ini ya ukorwo ni mugikuyu
uguo nona ni anywa muma angikorwo niwe wakomete na mwari ni ekurio ni mburi yo na miruru ni urahata ukario ni mburi iriku na njira iriku ni wakomire na mwari guo indirect tondu muiretu amenyekana ihu ni ria harwo akagirwo githunwo ta mwanake ehera nyumba ya nyina tondu menye we muthuri waciara miruru ino we ni wakoma na mwari guo uguo rire ukareherwo mburi ya miruru wathinja mburi ya miruru ni gakuria tondu weheta tio wakomete nake no ni uciarite na nyina waciarire na nyina muiretu umwe rufu ino ndio kana anyita ni gakuria hau ni athuri mekumenya ore megwika tondu gakio hari ngoko uria karina muiretu uyu marire mburi ya miruru ri na ngutaririe hau ha munjugari ecio ciraga cira wa muru ni urakora atiriri muiretu ari wa keri niguo na ni aciarire riko na akihika ona mwari wa nyina we mukuru ni muhiku no ndariitirwo thakame athuri aya aithe magia kamukoroko gagwitia ki gagwitia mburi ya miruru na muigo muthuri we gubatie kuma nayo gicegu okehite mbere ya maithe mao maithe na Ngai mamenyaga we ndwenda kunywa muma makamigarurania we ukira ni miruru urahate gakorwo ni mburi ukurehete yotho yotho ni waita thakame mbere uria mukuru ri kiagararu kiu no kirirehe cira ukaigwa mundu ungi ukaiga atiriri we no atagarire mwari wa nyukwa getuko kinene muno na nguo ya wakiria na iruku ria nguo na ni nani uramuri horo cia rakuhe nikio ndira kwira cira wa ni kwena andu mana na muthegi we na thundo nyingi muno makundo kenda maithe kanyu no anyita ndigo ndakura kunia ti tutigwetera twa moko riu ni acio na ndio uria ni mekugika tondu nawe nake Ngai nderiragira jamba ire iha thutha kwa Sahera nake maranjiraga wa urathio wa thuo ni mamenyete maraikia maithe mao atia agakwira atiriri ati tondu wagararire mwari wa nyukwa ri na indo icio ni ciarire thoguo ri no mwekire horohi na horohi we gutongorio ni muru wa nyukwa tondu kigikuru na ithe ni undu umwe nima na ndirege kigikuru na ithe ni undu umwe ukariganirwo atiriri muiritu urarutirwo igongona riri nima ni mwika horohio no umenye iko ni oroka na ndurume ringi no kiagararu arongerera tondu muhiriga uyu bati ukigure ndurume no yarehetwo ucokie ni kuri kurunga kiagararu na gurehe indo thoni-ini ni citiragwo ciengethi uthoni iticokaga hau riu ti gucokio iracokio ni kiagararu kirarungu gutiri uthoni ciokite to ciarehete haro iria cithiaga uthoni ka gucoka ni iria ciathie ati aiko ciimite kuria muiritu itu ahikite gutire cira tuiguite wa ndigano kana mbara ya gikuo ciokite na kirathi na kirathimo mukigure ndurume no mucoki na tondu ni mwarire ri mwethe muthuri uhigireire amutahikie kiagararu eni tondu mwarire mutahike kiria mwarire tondu kwina indo mutangihota gucokia na ni wega njugi atiriri tondu ni ukuhutitie uhoro wigiago gutiri igongona mundu mugwa ngiruta kwanyu ona ririku mundu mugwa gikuyu otiga ria kuraga kirumi na niwe wira gwa kunje mburi na ruweke atia athie nayo tondu riri iko ni tiri ukumunina goka kuragira kwanyu amuragira kirumi kiu mutingiria kirumi ni kirumi murehe ugwa kunje mburi na ruwathie amenye uria guthi gwika atia na ni wega kuga atiriri tikirigi ukia kwire niwe mundu mugore ukumuragira kirumi kiu gikuri kiri ucuki wa miti tukoria ni muithie genie ni munjiru ka ni muirimu kuma hau ri turia atiriri ni tutiramenya ni Ngai turoria na miti ni ya Ngai na miti ni maithe maitu mburi ri tukuraga na mburi iriku tuwe miti ono konina tuge ni mote ni uragaga gathenge ni koragaga gaturume ni koragaga na kaharika ni koragaga tu Ngai ni ogutwira na maithe manyu ni mburi iriku ikuruta kirumi kiu giki atia wacuka miti ni unu ukumenya ni gathenge tukiri nawe eni twacukirwo miti ri ti ungorera ndeithĩtie me ati mitheri gwire u niguo uraga ureheragio thukanĩri wa thakame gutire kindu ta kiu riu gikuo kiuga gutire uita Ngai gutire uita Ngai nima na gikuo gitire mwari horohio nyuma ha horohio magoko na mau ma horohio ri wa horohithaniria aya
handu ha mehererio kiagararu giki marite ni mwaki ningi wongerera iguru twi hamwe ni mwaki wongerera iguru uguo meruru yo marire ni kiagararu mongereire na mongerera kiagararu nikio kwagire mitino itondu thakame njuru ndiraraga thakame no ndiabatie guitika ringi na nikio rakora meruru no yareirwo ni andu ucio roria mburi ya meruru iriagwo ni ari meruru reke kaba kuga atiriri giko gitiriagwo gitibangagirwo riria gikurio tondu kuhata meruru ni gutheria tukaria giko muthenya fulani gitibangagirwo tubati kumenya atiriri yarehetwo nu yokiri atia icucu tari mugure ni kiriri giake giteheretio tuthi tweherie kiriri niguo tuke tumenye uria tugutheria mucii na kweheria meru na ne andu ndariganirwo hau hamwe ati ndakwira ni kiagararu nie yakwa ni njui ni kiuraga mundu na mustiri kiri ya muthuri uria wamukirire kiringa mwagararani mwagararu na mwamukiri mamukiri ti muthuri aringwo ri ugokerwo atiriri ati muthuri kigikoro na ithe ni undu umwe ukariganirwo atiriri gikuyu iri ni mugiro muthuri kwendia muka mwana ki uria mukuru agagukorwo ni muthuri wao matuyo muthuri na mutumia na muiritu ona kiria abatie gugika ri akiambe akiumagaria ithei umagaria ithe na ndurume aikarire giti nona kuoya giti ni thogora munene muno ni thogora kwendia muiritu ni thogora munene muno tondu na imuru wa maitu nie ndigitwo ni baba ndero ndimuhukurire niguo njikarire giti giake njitikirio kurihia mathire na kuriha mathire tondu igwe ko ni kiraiga ni mugiro muthuri gwika atia ni mugiro muthuri kwendia muka nema hau no nginya twambe tumenye uguo gutiri horohio tungika magongona mau matarutitwo na magongona mau megikuyu-ini megikuyu-ini ri ndigwo ni mihirige iracukirwo miti mihirige no tithu tuoka nayo acha tukorete mundu akiuga ndu wa muhiriga uriku na ndanathoma mabuku muno ni njui kwi mihirige ngi 12 no nie ndihutagia handu no he umwe tu wangenirie kuringana na kirira ingi turaria haha wa 12 ndaiguire uretwo wadina no ruru turaria haha ni rwa ciande karimu geke atia agikete muiritu uyu arauga atiriri marire othe giko giki marire othe mutumia sisi yake na ciana na muthuri ucio ari okou ikirio nake uyu mutwandikiri nake ari okou na ciana ciake makiria akauga after 2 years kijana wa sisi yangu mwingine alipass na accident na nikapata mtoto akagonjeka mpaka wa leo thiini wa therapy megwikate tondu gutikiri gikoini atikiri undu ugikirite kiria ndaithae muthuri tinjenga ucio mwiroreri ucio uri akiuria no nyende ambe atigithania riri ndaka group mathina macio mothe mekwao ameigirire miruru ya mwarwa wa nyina tondu maundu namo ni ngurani especially guciara cionje na ningio na gukua ti ciagararu na tiri koguo ndakawe maundu macio mothe eire no miruru iki ikwao magigakinya kugia miruru kwa kirio maundu maria mamatindikite no tareke twariririe no uriaga miruru tondu nditha matomu cio wiki miruru mebikiretwo uru no uriaga miruru nini njaragia uboro wa nyungu cia atumia ici ci mwiri muiretu wothe una binya wa guciara either ni keiretu kanini kana ni Gen-Z kana ni Wanjiru kana ni tata na ndale aratwa maciara kana ni mami angithia bingwo na bau uguo oke neibu ndariaga miruru ndariaga giko kiu tondu gikuthie gikare thiine wake na ni egucoka ukiagiciare na itingithera riu tigo ciara bibinyiro 17 miruru ni mukubatanga tondu ino ni the only njigwa igito ni andu mandi ni generational curse ino ni generational curse irieta itigua kithungu itigua gikuyu itigua aunaki ingiaga kurumirirwo uria kwagirire koguo miruru reka twambiririe tigongona ria kwanikirwo riua karinga ndungiukira thaa thita cia muthenya riua rirugamite bara ni rio rabata miruru macio ni maveni kumagongona maria makiroko tene ma muthuri na muka maborerete makirite tondu ni giconoko
kana gikuyu mutugo witu ni giconoko kugia miruru mucii riu tha ici nitige kubana fashion riri ni riria baba egukira kiroko tene mena muka ati by the time ona Wanjiru na aya mangi mokire ndeto ni thirire meiguanira na Ngai mucii wathera na maundu mathie na mbere therefore koma miaro uriri kana no bote kubico riria ciare ndangimiria baba na muru wa maitu no mamirie tondu again matina nyungu ya gukua giko kiria matina nitugaga muthuri ni atheraga ndi mugangu muthuri ni atheraga tonda kiri na ka incubator angikua thahu uyu akauciare no mutikao beciana ciairetu no tikonio riua ati mukinye tha mugwanja cia muthenya tha 8 nirio mwitanite icanja manene tene meruru reke tumite na kithungu tondu mwiroreri ni muthomu it's a shameful thing kana ceremony ni kindu gia giconoko na ni kindu gitanagiriro gitetanagiriro na gikao koro muthuri no ubote gukira umibate mukagu abate nja na ndeto ebethire isino itondu yaku etathate ati agikua nyama isino yothe thire na muthike na kwage nginya gacene nita guku thinjito muci uguo niguo kwagirire no tha ici ndwikande nyama cia kigeire goro twenda go iria yakua ona mundu ndoragia yakua ki awoka kwa Wanjiru wakora makiumagaria gukawe ningi ugoka nawe ugiikara thi ugatengeka na no wega tondu kirige ni agweta uboro wa mwana mukuru jenga ugure twaragiriria ku muthenya twabutagia mwana uyu mukuru ni ndu ya mutua mutaro nginya ndaraboekeirua ni ciana cia Wanjiru tondu Wanjiru ni ararega kube ucio tura mutaro we umwana mukuru wamenya thoguo ni aburuka netiga korwo responsibility ya mwana mukuru we wiki ino ikarwo nyumba ngima mwamenya thoguo ni aburuka tigai kwigirira mwana uyu wake mukuru irigithathi responsibility cia gwikaga magongona thoguo atari arabukuriro kana thoguo atari arumagariro to ni egutwika ngome iria wiguaga ngoma njuru na ni ninaga muci muthuri ndeberagio gitiini giake kio thamaki na kanua na ndeberagio na kithuri kogo muburukie aria mathiete maburukio especially muthuri watigire ibesi yake na iretu make mekwendio athuri acio ni muumagario na tondu mwaga kumuumagaria maretinda abo makimutega ndi maririkana gicagi muwa bato nja mwa ukoraga baria ngeti utiatwarago na ko dustbin ni waigagwo bau ate mwebetukiri no ke akuite na makinya aumagaria njigwa ukirwo twarwo kabi ucio muthuri egutura bau egikingi kiria wathie wa matha ugiuka kuingeria akoya kenyu nawe okumite ni irathimo nyuko ekubingurite murango kiroko kithie skuru agakubingira aba onginya riria mukare kiaburuke gikoyo-ini gitire rest in peace ya kanwa icio na cerundu ino turugano gutire no nginya muthuri akoro ni areberio gitiini giake we mwana kioria mukuru ni urenda gugikarira gia gitio mugigitio ki andu akuru gia gitio thogu ebere nebere wega thia kome atukaniro na ngoma cia kwao nawe obote gwikara thi na niketha ugie wigiririki wakurunga kwanyu kugongonera ciana cianyu na gukendia na uihwo kibote kuoya kwoguo na miruru eroro muno athuri kithe muti we woka wanderithia mwana ni ngukwenyurira miruru ya gwitu tware kwanyu kithe athuri tutiaritie bau ngwicira ruto umeiguaniru ati miruru to nginya ekoro ni cucu temugure ni muru wa maitura beanire ibubandu onawe woka nyumba ya Wanjiru single mother na ndina miruru tondu baba ndari ebita ate tiwe twabicite na kioriri ndakwenyurira ucoke uthio bice uriri wa mukagu ukumiciaro kumura na hieno yumire ku tondu muthuri ni wa gutambia gutaba na kuinukia athuri mutitikire mutige gutaba thahu micino BNB cio single mother maya ire turika ria Wanjiru na ria mangi mutitige na niketha mwana kene ndigwa kirige angenia muno ni kugweta about sexual energy ugane ni menyage icio kirira kianake yanake aya riu mathia mirungaru aya mathiaga ndasi matekindu niketha makia nikiiretu makimenye ndasi ekuinwo ni momeragwo kirira muthungu etaga seed retention atirira mundu rume okamenya atete mai mothe meitago mai mangi ni macokaga magikara magagutua mundu na ni ngwaritio boro wa kumenya ni ndu itumaga muthuri akome wiki
kana ndu yatuma muthuri age gukoma nyumba ya muka eikarage wiki ni undu tibindi ciothe ukagaruka gugacemania na Wanjiru ni wagirio gukira kiroko ukagaruka uguo ukangethera Ngai wa mbere tibindi ciothe wagaruka uguo no urugari wa nyundu nginya ndurabota kwiturura kana kinya kurunga kana gwikara witheretie mbere ukaritain urume no na mbego icio ririkana ni mbugu ubeto ni Ngai iria mundu kanya gake no ngirora nginya kanya kau ndui no kanya ubeto ni Ngai tunya tu wega ni wagiriro kuraguraga na tuo bindi ciothe no gakora wira athuri ndekina uru no aikoro onoboti aikoro onoboti koro no webere gitanda kia mukaguo ubotigae kumwagarara utige kumugarukira ugokira ukagarukira Ngai ugokira ugikara muturire mwega ugacoka ukeberana na rika ria Wanjiru bio ukeberana na mobio masingo mathare macereke marere ciana mundu aremo ni kurera na uria aciarira nake ni arere ni ithe aremo ni ithe ni arerera murwanyina tiga gutwika murefu ya gutwarithia thahu ikungania ate ni guteithia gutiguteithia urateithia ni ciana ciaku uronuba na aba ni baru iko bone of contention ria mogoga ire tu ni mingi gikuyuini aiko ne mingire tiga kumabikia magure ni tokugete kona andu mugaga atumia kona group ya andu magure atumia mingi kona group ya monogamy tego ririkana monogamy naguo ni mumore waragiririo ni kirige muthenya uria wokire after we yathi no atiriri ona ire tu maro mingi na tutenyiba tondu ni ithuĩ ciana cia mwene tĩri ũyũ tuka ciana cia Gĩkũyũ na mũmbini iritu tutenyiba na gutibindi tugakoo tu manini bataiko weu uno boti wa ukimatia kumabici uriri tugire ngurani ya kubikia na kugura na ndungiuka ugure Wanjiru na nyumba obikitie Njeri no nginya Njeri ucio ambe agurwo wega na to kugurwo wega ni igo wega na ciana atanuke nyama ko muthenya tabitaritie na athuri bandu njugite matige gucunukia kamao nyama yo bindi mwetha ni bindi abota gutanuka kanyama kithikumerio kamwira ndurethamba wega Wanjiru ni muthomu gugukira ukamutunyukia ririkana ngeko ciaka ciana icio muguciara na Wanjiru mutiguciciarira kirathimo-ini kirige ni uga magongona maka matigano namo ninge mutika evoke ngeko uga ko ngiugirwo mbuni yaka ndukaciumu no riria Wanjiru akera atumia riu tuboko kondi ni twega reke tugiririe ona tha icio mukagu aranira tondu ni uthire na Wanjiru kondo na ni utiganirie ciana ni umucunukirie nyama ririkana arageka ciana iria ci thiini waku na tondu ciana ciaku gutibindi ugaciruta ate uge umuthi ukuthi kwa Wanjiru na ciana milioni o muthenya mukona milioni kindu 20 kana 30 mubago ciana na mwathuri ndembegu no ciana ona ciana keneiretu ndonge bata kugati ugutiga ciana milioni nyumba wambe uthie wagana na milioni 5 ni ukakungania ici citheru uthiaga na ciothe riria wathie thahu-ini uthiaga nginya nicio milioni 20 na woka guciciara ri kindu guciara thahu uria urutire kwa Wanjiru kuria wathi wari akiagararure na athuri nyamitigano na cicio cia o wakorwo gikia njara tondu oku no kuo kuria miruru no kuo kuria ciagararu no kuo kuria mbonge musitaga honge kurio athuri mararia honge in 2025 tondu ndireriro atikirira kiria kibotha ici ni muthuri ndariaga ngerima ate muthuri ona ngerima akamenya ino ni yaka ino ndingibutia no mbonge oruga ni ga soft kena gacumbi kigananiru kega muno kahoro kahoro asa ndungi koguo na okumburi ni ici citengonie gukinyama nginya ciivi na ciiretu riu ngarigo ciiretu na muti twitagari mubaga mao anyway kuti kwa nyuma atiriri muthuri orugame wega meruru ebato ni muthuri mwena muci by the way kurunga ni ndakoro ndina kana muci muthuri uria guka kungura ni atige kuribio meruru atanjiarithirie tondu ino ni shortcut ati baba arenda kunywa muma wa kwaga kubica uriri nani na mburi areteirwo ni muthoni iyo na yetire igwika karingona ni urageria wa reke tuge ndabingitwo ni kirige ngaciara ngiciarira aba njenga nake niona nie kwenda kuongerera nyumba makumbi okangura babetie njenga mburi ya meruru twaciarite na kirigi na baba niwe wagirirwo gucoka na thutha mbere aciari manjenga marete tuindo acoke na guku gwake ambe atherie mucie mbere magigoka no riu urakora muthuri araborera ogwa akamenya na Wanjiru mwana koguo njenga ngiongerera mburi ni cingiba na urakora nginya meruru ni rabato na mbesa tondu wetio mburi na ndukwibangite
anga meruru ebato kindo kwero tige 10,000 makagura ya meruru na mategura na ona magura gutebatie tondu tewe wagiriro kumibata hedeke mwe tuikirie o hanini tucokeria tugerie kuhutahutia ciuria igiri ithatu haha mwageithio muno ni muthuri ugwitwo Kiaria wa Koiguna chairman wa mwaka wa kuria gwitu Mwemuto na njira ngucerie ku na ingihota ngucerie nginya muthenya wa rucio kwi muthuri ugwitwo Passport Kuria is a big brother augeithia muno arauga kirira kiu gi sawa nikikuega muno Passport Kuria ngatho nyingi muno heru bro waku ngoretwo ngicaria heru bo ainete duma ne dumanue duma nginya ngoro thiini tuikeria Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini. Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu irigitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo African Champion of Trees Awards iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wihadikithia na urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera www.actawards.org. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ehihire, wene ucamagiro riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London. Riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Komahi uria turakwenderia 900 cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe. Ploti ici ni ploti ungigura no roke gwaka. Ebisa jekari ploti icire ciera taito. O ploti na taito. O ploti na taito. O ploti na taito. Dokiogore. Tuhure thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today.
Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro ũra na ihenya ũgerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Asante sana. Ndirora haha ciuria mundu akoria mundu no aguranire ithe muoyo. Ucio ngia kauga mugaciko wetu wajiro wajigo na arauga we can't get enough of this. Arauga kavakiro na kirira giki giukage tukathie kurikiria haria igikinya tha 8. Ndona muthuri ugwetwo Father Robert arauga ndimwite muthenya umwe ria tuko tukiarĩria horo wĩgie ikirira na unduire na kanitha. Na ningenagio muno ni andu megwetwo Catholic. Mundu gwetwo mu Catholic utire hindi ndungituika father utamenyete kirira gia kuria uri. Nikio kuona mu father muthungu aguka ambe amenye gikuyu na amenye kirira kianyu niguo acoke akiuma hau ni akota kumenya uria egwika atia ekumutonya. Father aingi muno ni maraheo kiama tondu ucio niguo magiro no gukorwo magika. Wacoka thiini wa kindu gigwitwo kirikaniro na kuku ugakora Nebukadnezar riria etirie ciana cia Isiraeli augire ati marute ikirira gitu na ruthiomi rwitu. Yeah? Teach them our language and our literature. Mumarute ikirira gitu na ruthiomi rwitu niguo andu aya mahote gukorwo makimenya uria ithuĩ tuikaraga. Maririo ngoro. Maririo riu ngoro nikio kirira giki turakurehera we mwirori witu niguo gikuingire haria wagirwo ni kuingirwo thiini uhoro wothe. Ciuria nacio ni nyingi muno rucini ruru katucianjie katugerie o iria ciothe tungihota ni njue twagirwo no ko tukiuma na ndeka kindu 15. Habari yako Njenga, my sister aliambiwa na my dad atawaizaa kijana hadi apeleke mahari. My dad alipass, my sister akapeleka mbuzi home. Ikachinjwa wakakula wote. Then my sister akapata mimba na ikatoka. Please naomba unisaidie. Arauga ati gwitu kwina nginya ngoma. We, tareke kwasa onahe andu Wanjiru hau tungia kuhutia ma. Hahutie. Hegi megambo. Mugambo woyagwo nongi. Niguo? Uguo kioyo nongi uria wa uikitie muoyo. Na mukui utuikaga kirumi. Na kirumi kio ri muoyo gikirite kio ri iri? Kio ri irima. Hau no nginya tumenye uguo. Mundu uria wa wikiirio kamugambo kana ni kwao kwi mugambo na aria matigite migambo ni makuire. Hau no turaria horo wa ukunja mburi na ru? Mĩario no nginya yũragwo tondu akua ituika kirumi. Gutire horohio ingikwo ya mukui tondu nĩraiguire nginya mundu ngieritwo oe mburi atware mbĩrĩra-inĩ. Ndionire muiritu urarira araiga ati nĩoragire thamo cia cũwe niguo na ararira ati cucu gutura unyamaragia tondu na hika kihiko gitiekaga atia ni undu wa thamo ciiriku aikonso so neigite igatwarwo icio ni indo iria cietagwo cia mugambo tingikwa affect muno tondu aigire na uru iyo na gutikire mutumia ukiugaga nini Wanjiru athugumira aikagurwo ngareherwo karithu kariku icio ni indo iria tuga thiino arora cindo cia mugambo na itikire tiko indo cia migambo itihanaine no miario yaritio atiteo ndukanajiare ndukanadue wanyita iyo yothe ri mukui yaku ituika kiru mumiaria uria wamikitie ituika kirumi na njiri aciari atiriri
aciari aitu mamenyerere muno mundu akiuga undu tokanua ni ikahune gakahukaga na rurimi ruru turaria naruo ni rurathimaga na ni ruruma rukamenyererwo muno to ni gukora atiriri hindi ria ndamena mwana omwe ndamwira ndakananjiare no ukorirwo honge cia nyina haria aimeire acio angi matiumeire hau waruma ruciaro rwaku ruo na ikukira igatiriri guciara gutieriragwo tondu ni ciaraga nai ona mwene ikairie na guciara uru ri ti kwenda kwa mwene ona ne hukaga mwene ne hunaga mwene ikai aikairie tumenyerere hau muno we nawe mwari wa maitu Wanjiru mwari wa maitu na ni ndi muru wa nyina tukamenyaga atiriri aiko ni nyendete mami ene nyendete maitu witu no nginya ndimwendere ciana ciake ciothe tigaru iria ciaritwo ni ara tuciaranirwo tondu uraigua aretwo nyukwa nema aretwo nyukwa nyukwa na ithe ti nyungu nyungu thauti iria yumaga haria ri ni honge ici turero no Wanjiru itigacoke kurio ndi athuthi honge ke hoka rucuthe-ini ri igamba kwa uguo ni nyungu ni uthamaki wa nyungu na hena rurira na ni njiriga kuga thuri mararia honge magatuma tuciarirwo iritu matari na kirugamo ta kia Wanjiru tugaciaragirwo iritu ace tondu ruhonge ni rwa mutumia agicokerio ngatho muru wa nyukwa na ekwe murebi ati atari turorete irua na ndumwendaga uthuire nyukwa na karega nyina gatihona tondu mahinde maria mohokire ugiciarwo nyungu iria wari noyo aimite we nawe muru wa maitu we uraiga ciana cia mwari wa nyukwa ucio wahikire agicoka ati ciukite kugaya mugunda wanyu muihwa ndaimagwo runye ndungienda nyukwa wende mugunda uyu tondu na mugunda na maitu ni undu umwe ndungienda mugunda na wende maitu ati karega nyina gatihonaga ucoke uthure mwari na uririkane atiriri o uria wekorire ukiuga kuu ni kwanyu onake ekorete akiuga kuu ni kwa na he gitumi kiria giatumite uciaro wi mundu rume kuri maciaragwo moke mahingi urathi muru ito cingate ciana cia mwari wa nyina niguo itura igima rithome rimenya ati na ni makumbe muihwa ndaimagwo nyeni na ni makumbe amaigata niguo ciana ciake igae mugunda ri ciana ciake irendeirie ciana iria ingatire eirima na nona uria manyuire uguo ni manyitirwo ni kirumi gia kwendia mugunda wa ithe na ithe ni ingatite aria na nona ningi ciana iria ciingatitwo nicio cioka na gikuyu ciiga atiriri ati njohi no muranyua ri twarora tutirona ya kawaida nona wa nyukwa na wende mwari wa nyukwa no na wende ciana ciake na mutige gutiga migambo itari kiene thaici gutitura kariki njohi ria kariki ya kweheria migambo itari kiene gutituraga tugutituraga mugambo watiga mutumia muge na muthuri muge oya atiriri akiuga kiugo ni atuire mata na hawa igana tikeru na tikerumi no gutire hende ungira muiritu we waku ate kana mwanake waku nie ndukananjiare na oria gutire munini mukia ndiora ndirakora mwanake aramenwo ni gukorwo ringi kwa matire mburi ukariganirwo nawe we mwenyewe we na muiritu nduri mburi utire mburi wena cie kondu gurite mukaguo no kinyumba wina kio kinene ona no ukore na mburi nyingi spiritual gukira na iko nikio ati gutire munini mukia gutire munini mukia rucio aga gukorwo uyu ni ukarehe kirathimo ki gwaku ringi ona ni ugakurehera magongona mari utoi tondu thaici Ngai urathi wake akiuhingia ni aracokia maundu maria magirire nyogerere Genzis tondu bavejete magongona ni barathi bageta andu a mucii makareanira kaburi uria guka wawekaga na ni wega muno mwana thamburi ri mutigacurie mithinjire ithi mwiguithanie na teri wa we mwe cousins tondu mwacuria ri moinamania ki moinamania kigongona uririkane waiyeki wa hinga akiuragwo ni muthungu agithikwa thikirwo ekite atia ainamanetio tondu niwe wari no thamaki muingi muno wa gikuyu na kuria mathai-ini so ni kigongona gitu kiinamanirio na ni thayo haya sokerio nyongerere nditariganirwo aba ba migambo
andu maririkane igo riu tukwita mutugo uria witu wa gutubia gutubia kiugo tau no urakarie tau ni no thie ndakarie mami na in the mixture ya kurakara uge kiugo kiuru ni wega mundu akamenya gutubia atumia muno kwanza tondu inwe nyo muga kiugo arafona after miaka 2 ukona muturiro wa mwana aku ni ucenjirie na ndui ambiririe gucenjeria ri mugatubagia na iko simple gakoni athuri makibuthagira miti ona atumia aria mena miaka ikondura sokorire guciara ukioe muti ukiuge na kaundu kau nduma yo kau guithia no muno no utubie na kanua no andu me muti waku na tekerumi no ona ndunuga na utheru wa ngoro no ungiruta kindu ki mwiri waku utwethi na tuga raibation no raibeti ne kindu kana wirute we umwene ni wega gutuaga mata riria warakaria mwana ona ke discipline mwana nenjwe ni advocate ga muno mwana akunywo mwana arungwo no ke murunga ri ndugakimwire ciugo we ukirimu giki thenga abo bana ta thoguo kana bana ta nyukwe ciugo icio ri ni mugwe muru ni rububo ruru urikiria mwana so ona uromarakari-ini macio mbara cia kwanyu ri ugatubagia kanua na wakiona kiugo ni kiuma ri kuthuka ni ibenya utue mata na watua mata macio ukagarura na kiugo kiega wamwira ni mukiguta nyina wa Njiru no mwire no uruta wira take ni wagarura energy ria so ndu na muikiria mugwe muru ukamuthukia na bau mbere andu merute gutubia. Okay, hello, my name is Joy. I'm married, but the man never came home. Hajulikani kwetu. We separated. We had 3 kids. Can I get married to someone else? Dayo. Ni mono ategwa umuserere. No aterere. Tekogoro agoreto ne kubika wabikite. We ona mondo kigorwo. No utaguritwo tondu kibiko-ini kiu giaku ni kiumite ciana. No wega wambe ucoke na mucie kaundu ka mbere ni wambe ucoke na mucie wacoka na mucie ciana ituithanio na ko mwendia mbegu icio mwendia rubi ucio atuithanio na ko na ndugacenjie ciana maritwa ona cioka kwanyu reke cigiriro ritwa ria kwanyu akoro riu mugukigirira ritwa ria muru anyukwe kana ria thoguo kana ria nyukwe muigirire riri akathatu na guku ni rikathiri kigwaga gwa kinya njiarano ciana cia tuithanio cia coko kwanyu riu ni ugutuika ndu wathu-ini wa mundu rume ucio mwaciarire nake wathu-ini wa thoguo na iko mutire thoguo kite mutikina mama koguo atuithanio ni itha cituike cia thoguo kana cituike cia mama guo na iko thoguo ni ari bono wagikua ni igutuika cia muru anyukwe ituike cia mama we cia ni ketho bote kugurika no ndugetikire mwaru wa maitu kwigirira kibiko kingi iguru wa kingi wathie wagurwo utekite mitaratara ya gutuithania ciana na gucoka kwanyu kiu gia kurutire ko mwendia rubi ucio giguka gikurute kundu nginya ngoro yaku igatibio makiria kogo batebata kibiko gitigagirirwo kingi tondu arauga hainjenga riu muiga single mother tutikahike asa ni ndauga mubikia ona actually mwebeke niketha ria kana wio ya kibiko itigakubituke wigwa ho ni ume othiete kugurwo no by the time watigirwo kuria watigirwo ndra expect the first thing ndo mekaga bo makibiko amba kuthi gukombora kanyumba koro no twambe gucenjia mutugo ucio mundu akambaga gucoka kwao coka mucie ambo coke mucie lakini ndemwire ki ya kurugama muturire-ini uyu tete wakwa urungarite ta super highway no ki ya kurugama muturire-ini uyu ni kwinyitithania na kirathimo gia tiri wa kwanyu coka mucie ona kugiko kuthi no bana te kana kubana te ambo coke mucie na riria tugo coke mucie akoro uma kibiko-ini na uma mutwarire kindu ona ko ni 200 kana okire gikurete to kwanyu ucio wari uthoni na yari nyungu yari igiriro reke uthoni ucio utuithanio ukue aikoro no mundu mwakire guku mwaciarite na ndari amenyeka kwanyu guti nyungu yani igiriro rio ni andu mao tuithania ciana ciuke kwanyu riu kuma bo nginya ni ukuona muthuri ni nyonaga andu makigurwo ayona ciana ithatu ni nini maguragwo nginya na cia ithano bata ni urungo so athuri mwiritu aku atuika gicokio kana ona atuika aria magikomaga thi ambo mucokie amukirwo agiekira thimo riria tukwaririo boro akira thimo gia tiri njenga ni wega kuga ni kia mwana wa mwiritu na kia mwana wa mwanake akirathimirwo kwarama iguciara tondu ciara ithuothe kirigia gurani aciariro na ndie nguro njiare koguo ciana ikarathimiro bau na niketha mathie okuria mundu ekuthie ibiko inyite mere kwa heri ekaitwari ke thamu gwanja no yakinya
Hey, damu manjano ya kinya. Niguo tucoke tuingire uga waku mwana uria ungi. Thayo mwiroreri nindakena niguo ikarania nawe na ndakwendithĩria thayo. Atumia muririkane mutubie kanwa kana mugatuaga matarĩra mukwaria ciugo njuru. Athuri aria me mucii maririkano nindakimwirire Friday acio nimo megututeithia gucokanĩrĩria tondu nimo mena migambo ya gwitu na iritu arika ria Wanjiru tigai kuthukia ibiko ciene mwibithite kwambura tutina kinyirira bau na ningwiciragia kwaririria Wamburi uyu niwe unyamburagira niwe unyamburagira ku mutaratara ndukingire o nyumba ya habata ugakora ya Wanjiru na niye uwi uthi kuona urakire na tumiaka twingi na ciana ungira tuciarire ti kuthi mukiamburaga ti fashion kwambura nyumba ciene thayo nyakiambi nyakiamburi Aya, icio tuguciariria mbere kwa hindi. No, ndigwenda kuma, no ndi ndi wairi githathi, ndongire githana. Huo ngona hinya mwingi muno umite ngoro. Ndigigia guoya ria tukurunga rurire. Wanjiru anjiraga atiriri. Tutingiuga tuigireire ng'ong'o atiri ithuĩ twĩna guo. Turagucia haria mundu ekuho. Ndukigwate imwe. Gwate imwe. Maitũ ahumbu nguo nĩ ngoma. Wari wo njire ngo heke gacu. Heke gacu tondu wa riri. Runguru guciara. Maitũ nĩ mũgũnda. Rungu nĩ ruciaraga mĩano inya ciothe. Njiarano yothe nginya yogo yuma rungu-inĩ nginya yogurani. Wanyita? Ati gwata ndai. Maitũ ahumbu nguo nĩ ngoma. Runguru gucia? Runguru. Mukamenya atiriri runguru auma gwitũ mũgũnda ri nĩ kũrarandũrwo ũguo. Either woturi mogo mothe magiko magikuyu nditiga ona henwa uguo ri na ungiona mwana urarogota mahiga bara na ikonia mbogo ciake ni guteo ciate uke cia marogotani unyitire tene no cinyitire tayo mwiroreri ndire na uru tucemanie hindi iyo ingi tithie tuhigireire gukira andu aria aki no kwambatia turageria kwambatia mbere haria Ngai agutukinyaniria na tukageria kwihinga muno nundu wa uthingu wa mugikuyu uririkane haria he kirathimo he mbara ukaigua handu harahurwo hena kirathimo handu hatarahurwo hatiko kirathimo aca kana wekoraga we urariria andu ni kwi utiganu wa we waragiria andu no matikuragia cio kwi utiganu ucio na we waragiria andu maikuragia ciuria wikora urariria andu wira wao ni gutheka gutiri undu uramera mabati makarakara kidogo ona ugetha gwakurira ukamenya ni uraria ma keturikirie hau na kegukinyiri ngethi cia muico cia muthuri ugwitwo Muithira a Kenyatta Road ni ndikota haro cia ithira andu tone andumite ngethi icio ihinda inene muno na muthuri egwitwo Mainanya mena murata we mwenda mabata kunjeterera banja asanti magaithike othe muno ni tucokagia ngatho inyuothe mukorwo muikarite mitambo-ini asanti sana ngatho nyingi muno riria tukumwita mugetikira guka tukorwo tukiaraniria na inyue ni he undu ndenda mwike mwiko mucie uikare urore andu aiganona metagwo mugwanja muru wa Kionuhu ucarie mundu etagwo Kanua Monjore hau hanyu ndukumwaga muno mucarie ucarie mundu etagwo Muthigani onake ucio ndukumwaga muno Muthiora akamuhurithania kuria Muthiora aingira kwanyu kuma kwanyu muhana uru muno kwina ungi wetagwo Muinamia na Munjuga kwaja ni mundu muru muno na gukora andu he ungi wetagwo Mwihia na Muraga acio ni ukumona hau tathie hau itwire-ini riu rianyu ndakwira ndwagirwo ni uthi ucaria mbugu kundu kungi cicarie o hau mutithie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime ndauma haha ni nguthie mwe kwa mwe nginya kuria gwitu mwe muto kwe muthuri ithe wa kugwitu ni ithe wa mundu gwitwo Lois Kim ni arahurukire koguo ni ngukorwo ngithie ku etagwo Muthuti Githuku koguo ni nguthie mwena ucio kwa Lois Kim wi gwitu
na kwa Lois Kim Lois Kim ti ndo hinde ajia kuina emwiri tu ari thukuru ainaga akihata kwao ja ngaigua ndi gwitu muci nkeheo gya guciarwo nakio ni gya guciarwo nakio koguo niguko ngihitukira kuu kwona kuri family yao na arata poleni sana sana tuonane mathaa macio mangĩ gwĩtiria thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Bye.